Thutha wa mutongoria wa bururi kwanirira gwako gwa thibitari ya kiriu ya kurigita arwaru a kimeciria na kwambika mihango ingi ya guteithiriria muingi kwigitira kumana na thina wa kimeciria, riu gikundi kimwe kia mbeu njithi ni merutire gutonya mathukuru-ini na itanya riao ni kwariria anake na airitu uria mengithema maundu maria mangimarehera mathina ta maya. As the Vice President, Kenyatta University. Makiaria mari kaunti-ini ya Murang'a, gikundi giki ni kiambikite mihango ya kwariria na kuruga mitugo ya mbeu njithi mathukuru-ini. Push Forward Initiative turehetwo ni mathina maria tukoretwo tukiona TV-ini, airitu aitu anini makiheo nda na anake aitu kuingirira njohi-ini na mithemba mingi iria itendikanire. Riu tugukite kumariria tariu thukuru cithiite kuhingurwo ni turithia o cukuru o wadi na andu anini maragerera maundu maritu muno. Ni turona gutire na mawira bururi-ini, ni turona biashara ni cirituhite bururi-ini, na ngina muthenya uhoro-ini uyu wa COVID-19 biashara ingi ni cikuite, biashara nyingi cigatuika cia kuharagana. Muoroto wa gikundi giki ni gukinyira mbeu njithi aingi o ta uria kwahotekeka na kumahinyiriria matige kuingirana na maundu mangituma magwe irima-ini ria nduma. Tondu ni tukoretwo tukiona andu anini aitu mbeu njithi makiita, angi makinyua drugs, angi makingirira maundu mangi ni undu wa challenges ici cia mental health. Na koguo ni turehoya atarani othe aria me bururi uyu oko no meumirie to muthe tuma nao na mokire guku volunteering kuhota kwariria andu anini nigetha tuhote kumahe mwihoko ati rucio ni rugakorwo rwagirire. Na kumana na riboti iria ikoretwo igitherema cia airitu kuohanda na anake magakorwo maingiranite na unyui wa njohi njikirire mukana, Jenny Njau mutongoria wa mbeu njithi ni augite giki ni kiambiriria kiao. Tumwana twitu uguo maraingirira njohi ni tuguthii ona tukimaragiria. Umuthe twanjirie gukumarira guku Kigumo constituency na hindi iyo ingi ni turamuita ni tugakorwo Maragwa handu hetagwo Murang'a Primary School muke twaririe ona mbeu njithi yaku. After you find any influence, any type of influence, people who are smoking bangi, people who are taking drugs, people who are noise maker in class, people who don't listen in class, boys who look at teachers differently, now follow. My friend, evaluate the situation. Ribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku.